Itũra-inĩ ria Kiandutu Thika aikari maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa Mwikuirwo Dennis Kimani uria wirikanite aranyitĩte migwate airĩtu erĩ a cukuru wa secondary wa Kenyatta Secondary kũhobanirio nĩ borithi na kuragwo thutha wa gũcaranio nake kwa ihinda. Kuringana na Komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Ali Nuno, airĩtu aya morire tarĩki 1 mweri ũyũ na ũthuthuria ũkĩonania marĩ moko-inĩ ma Kimani. Thutha wa Kimani kunyita riboti ati borithi ni mahũrĩire mũrũ wa nyina makĩmũcaria, nĩrĩo oire ikinya rĩa kũhũrĩra borithi acio na kũmoria macemanie. No borithi makinya Kiandutu, Kimani aramarathũkĩria rithathi kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa maramũhobanĩirie, maramutunya mũcinga na kũmũraga. He gave the police an appointment. He wanted to finish our officers. And immediately they appeared, he has withdrawn the firearm. When police got the intelligence, we are following the investigative process. They learned that he is the one who has taken custody of the ladies. He was given a call by his brother, and he was informed that the police were looking for him. At that point is when he called the police at Kiandutu and gave them an appointment within Kiandutu. Kimani erikanite gũkorwo arĩ umwe wa ekinaĩ arĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ na njĩra nene icagi-inĩ itiganĩte cia Thika na matũra marĩa marigicĩirie. We cannot allow anarchy, state of lawlessness in Kiambu. Therefore, my word to the criminal class still remains the same. They either move out of Kiambu or accept salvation. Mũcinga ũyũ na boroboro inya nĩcio borithi maroire kuma kũrĩ Mwikuirwo ucio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.